Nega muno ni guikarania na ithui tabarira ya Kimuri uyu arauga I am a faithful listener, silent viewer. But this one I have to share with people. Matters Bees. I was called yesterday. All my company's name and my name also to do supply to Kauga Sukuru. To do supply Dukuru Emwegoko at 9 p.m. Hawaii, only to realize I have been conned. Alert Kenyans also, if you can help me, these two men be traced down. Arauga conmen na maigete muno muno mahora Kenya mundu kwenye kitu gitagwo wiru bwana Njenga nona wiru niguo cio twari horo wa wiru conmen maigete muno hai Kimuri ne tuli na hai Kimuri tuli na mutumia my friend ne to koretwo tugiciria uria tungiambiriria microfinance twambiririe go save kiambiriria kia mwaka thaici ni tuli na 60,000 tukobanagira mbeca icio ithu ikariho na interest akauga already ni marahingura account na ni marona December ni megukorwo na 150 akoria ungituteithia atia uria tungiaramia biashara ino Lucy kuma Kasarani ni microfinance mena rugwecia thaici ni gukombanira marakombanira besa sigithie round he mundu rauga atirire Mike ni gwitikania na ataramu acio ati thirikari nira contribute kugwithia SMEs. As we are talking, I imported products cia biashara kumaja na already ne ginyu goku bururi. The sad thing is that ihinda riria products icio irahuthirire kumaja ni inene gukira ihinda riria rirahuthika gwika clearance. Akauga thiini wa bururi uyu video classes jikarite jetereire products icio irekererio ginya riu turaria cia bado na doria gero ati bado clearance process ndiri irarika ati ihinda ria go clear ni inene gukira ihinda riria icio iraikarire iria-ini igioka guku thiini wa bururi uyu. Dr. Kibisho is truly inspiring. Mwambie ninafanya forex trading, online forex trading, and I'm waiting for the 10 commandments. Kudos, asante sana. Mudhurio weto John Kemani akauga 2 days ago, auctioneers had a whole 6 pages of space in the leading local daily. What does this say about SME landscape? Ati adu ni gutaho marataho. Yes. Gatho nyingi muno inyo the murathi na mbere na gututhikiriria muthenya umuthi tukiariria undu wigie biashara na wonjoria he mutumia urokire handu ndrari ni undu atuma undu tungi o to side hustle mutumia ucio aroka turaria araje ndenda ukwenderia makara na in fact arabire aroka aranengera kadi kadi mutumia aranengera business card araje tawo jitagwo ngania wangania na nie de mwedia waido no muthi uyu ri ndenda ukwenderia makara harigwo makara moka ati makara na kadi we na business card ina ni makara na woka wanengera business card wasoka wajira urendia makara na oka nima ni aranyendeirie makara kiugo tu kuona mutumio aruta business card muhuko uyu anengera initiative adu megwikatia wina biashara already eho uyu arauga arendia mucere ndaratwira of course atutumira SMS na thimu no ginagia ina WhatsApp no ginagia thimu ina Facebook oko thiini Instagram na mondo maigi ni kinya ririku andu aria me biashara-ini ndiu ndiramakania ni riku kana nguo rendia kana ki kana ni ati ureka ni kinya ririku mundu egwika ria kwandandura biashara kurehe minding ya biashara yaku mundu ria mutongu muno Njengari one of the richest person in China arutaga biashara ciake mitandao-ini online abiri biashara akakora Njenga wendagia kina no nduke distributor waku kina akanyita indo icio wendagia agaciikira mitandao-ini urioka we ndagitari Kibisho wendagia kina niguo wendagia agekira hau koguo biashara yake kiwe wendagia nikio arakwenderia through mitandao-ini koguo ona ithuĩ no njurie kindu kimwe
Because you atongetio ni uguna guti kindu kiake ethondekagira he does not manufacture anything gutire carbon aigete yako manufacture broker iwe kuro gwe broker smart muno tondu we kiwendagia athia akiga mitandao-ini umuthi ukinya ndu amarendia migunda because I'm a real estate consultant ndirona aingĩ ao mathithe makahingũra page cietwo something 24 Kenya 24 property 24 and something mundu okende agaikia product ciake ku nyingi muno koguo mundu ri ako ndangĩhota kũhingũra kambuni yake no ena kamũgũnda gake haria na nĩ arenda gũkenia agatinangirie na nĩ arigwo gũkendia atĩa tondu riri ndũrĩhota gũthiĩ kũhingũra kambuni yaku nene ta Urithi kana ũhingũre kambuni ingĩ ta iria cikoragwo ingĩ ciothe cikoragwo ciendagia mĩgũnda ndũrĩkoragwo kuo wĩke maũndũ ta macio no ũkaigua ngwĩka atĩa na ndĩna mũgũnda wĩ haha nĩugire wĩna kĩndũ na ndũgũte ta ũcio wa mũcere so what you are going to do is geria onawe wethe mitandao ĩyo ĩkoragwo kuo rĩ ndũikie product yaku kũu nĩ gũcemania tondũ ithuothe tũkĩna thimũ we thimũ naku ndĩrakona wĩ mitandao-inĩ ndagĩtarĩ mitandao-inĩ na nĩ akwa ndĩ mitandao-inĩ nĩ ngũthiĩ ũguo ndĩrona kĩndũ ko indo nyingĩ tũrakona cio mũthĩ ũyũ rĩ tũraciona through mitandao koguo no njũrie ũrĩa wothe arĩ rĩu nĩ tũhũthĩre online business or online platforms tũhote kũruta biacara ciothe twĩ nacio. Number 2, mundu ũrĩa ũngĩ ningĩ mũtongu mũno ũrĩa America rĩ one of the richest person etagwo Bill Gates ngũrĩkia ũhoro wa Jack Ma China rĩu ningĩ ndĩ US mundu ũcio ningĩ mũtongu mũno rĩ atongetio no maũndũ ma computer online gũtirĩ computer thia anyita gathondeka atĩ akĩhoithanagia aya mathondekaga computer makĩhoithanagia rĩ ohaniai no kĩagatho mũrohania nĩgetha kaũndũ konanie atĩ nĩ ndakwandĩkĩra Njenga nawe mwana ũngĩ nĩ wona rĩ kaũndũ kau ka system kau ũguo rĩ we nĩ wothondekete we ũgũraga kau urute biacara yaku koguo we ũrarirania na mũndũ ũngĩ we wĩ hau Mũkenya rĩ no ũrirayaga nawe na kiwĩkaga kĩnini tondũ to mũhaka ũnyite nguo ũmũthĩ ũthiĩ ũkagũre nguo nyingĩ ũmũthĩ no ũthiĩ ũingĩre alibaba.com kana ũthiĩ kũrĩa guothe gũkĩingĩragwo ti Alibaba ndĩragathĩrĩria thaa ici tondũ ona matikĩrĩhĩte ũguo kuugĩte ona matiũĩ so ũkũingĩra kũrĩa kũingĩragwo online akorwo nĩ iratũ akorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ akorwo nĩ that clothing business ũingĩre ũmenye atĩ ndaingĩra ciumaga ku no nginya wethe source tondũ to mwaka ugete wathi gwetha kũrĩa gwethagwo nĩ andũ aya angĩ etha source wamenya source yumaga kũrĩ most of them kana aingĩ ao nĩ maneana contact ciao harĩa nyita thimũ yaku ingĩra handũ hetagwo Google waingĩra Google thimũ-inĩ yaku o search ndenda kũgũra kĩna ingĩruta kũ maũndũ mothe makoragwo mandĩkĩtwo thimũ-inĩ ici nginya ũngĩenda Bible ya Gĩkũyũ kana ciothe ciĩ haha wenda kĩ ciothe maũndũ maya tũraria haha mwona mamenda baadaye ũkũnyita thimũ hihinya wandĩke Kĩmũrĩ maũndũ mamwe matatu makoretwo makĩario Kĩmũrĩ University ũkũmakora hau koguo nayo no ngwĩra kĩu ũrenda kũgũra rĩ ingĩra mitandao-inĩ hihinya etha nĩũkuona nĩũgũkorwo hau kagwĩre mwaũra Mr. Njenga na already nĩ ndona mũndũ ũrenda namba ya mũtumia ũcio wĩna mũcere rauga hi Njenga and our guest please send me the phone number of the lady with Pishori rice Moses kũrĩa Kericho nona koguo wehere Kiambu ũthiĩ we atwarĩte mũcere Kericho county cigana atara county cigana mũndũ amuona Njenga najua na ndĩrorio ciũria ũkũ nĩnjũĩ marauria kana kũrĩ hingo ahete forum ya kũmera atĩ nĩtwandĩkaga email thĩ ndũranjũria kĩũria kĩu gwathire atĩ nĩũgũkĩnjũria kana tũgwĩteithia youth Kenya benjire andũ kaũndũ kahũthũ mũno toguo Mr. Mwaũra arauga haha na niĩ njĩraga andũ makona rĩmwe tondũ andũ nĩ tũhetwo meciria matiganĩte nĩkĩo kũrĩ engineers civil engineer mechanical engineer electrical engineer tukagĩa na neurosurgeons tukagĩa na dermatologists na oncologists kana mandagĩtarĩ matiganĩte na maũndũ matiganĩte Njenga ũngĩona mũndũ ũgũthĩna ũmũthĩ ũyũ mũndũ mũthĩni biũ rĩ na ũndekerere naguo ngwĩraga ũngĩkona mũndũ wĩkĩra mũgutho kĩraka-rĩ kĩraka kĩrĩa kĩnene gĩkoragwo haha meciria kĩraka kĩrĩa kĩnene biũ rĩu nyambe nguhĩra ũguo kĩraka kĩanjagĩrĩria meciria-inĩ ndakwĩra ũngĩkona mũthuri wenda kĩraka thuruarĩ-inĩ na gũkũ tiga gũcaria thĩna kũrĩ ũrĩ ũngĩona mbembe kĩũma igũrũ huko ere kĩanda mũndũ wothe mũthĩnu ũmũthĩ na ndĩmeraga nĩ makenaga nĩ ndamera na ndĩrathiĩ gũthomithia auri na Kamuru maranjĩra kĩbico no atũmire ndĩteithie mũno na ndĩrateithĩka ngĩũria mũthuri ũmwe kĩũria na njokie point yakwa ngĩmũria gũkũ kũrĩ kĩndũ na agĩkĩhĩtũka o hakuhĩ o wiki kĩ ng'ombe cia Maathai ngĩmwĩra ũngĩkombora mũgũnda ũrĩa harĩ ĩka 5 ũirigĩre na mabati ng'ombe cia Maathai ikararĩrĩra gwaku rĩ ciũkaga ikamĩa tondũ no nginya irĩkĩhũtha mwĩrĩ cokanĩrĩria thumu wendie anjĩra endagia rori imwe ciringi 15 na thondekaga rori 6 ngiri na ita nĩ ciaingĩra ngiri ita nĩ ciaingĩra ũndũ wake na nĩ andũ tu mũgũnda tu wake ona arĩa mena mĩgũnda Karen kono mahũthie ngoro matũhe Karen tũikarage no twake nyũmba prefabricated house
njuga njikaraga Karen aikorwo kwirira gwakwa ni Karen ngikara ndo mugunda ni ukirinya mwitagwo lease no he lease ya miaka 5 njikaraga Karen yako aikorwo kwenda ku feel feeling ya Karen kuria nyoni icukagiriria ndu no kuno njikare kugo kiria kirabatania wa mbere bundu gwitwo Njenga ri mukwanju mucinga wina rithathi 41 unengeretwo kirimo twikaga mukwanju Ontuika mutirima. Na ni mucinga. Mucinga wina furufuru 41 unengeretwo kirimo utwikaga a walking stick. No netwo mundu wina brain itwikaga super lethal. Arsenal super lethal. Muturire urabatara kindu gitagwo gwiciria Njenga niguo tugire ni ucoka unjire ndimere matho 10 ma biashara. Kurabatara atia Njenga. Ithuothe tutiganira Inooro TV. Niguo Njenga. Nima. Tutiganira kuria mwaurari, mutiganira ta kivicio na mutituika kivicio. We ugaga no ende gutuika kivicio no wega kwiririria no ndutuika kivicio. Tondu baba na mami ni magikurire na magicira matigicira kangi kahana tani enewe. Tona kwa pupu ni umwe na ni marire ciana ingi. Kwenda kuga atiri mundu gwitwo Njenga. Kiria kirabatara ni mundu ecirie atiriri. Haria njikagira maundu makwa muturire-ini wakwa ri. Taru mundu etagwo Lionel Messi nyambe ngumakie mundu akone thiini wa mubira ri. Lionel Messi mundu etagwo Mora last year alarirwo 13 billion. Irari kinya ngathiti-ini 13 billion Kenya shillings. Koguo ko ni mbeca irebataranagia ri ari na mbeca cia kuria kinya gakua no to ni ari passion ya guthaka mubira ri ona ari na mbeca icio ciothe ri ari uriekaga dana ritaya abomenyeke uria wikaga wako endagia mboco reke mundu akiuma njira ya kuma kurutego Ndagani okay bu akinya mwe akamenya wendagia mboco guku ni kwa mucere no wendagia mboco to mutigitio ni mucere uri wiki o identify undu uria andu aria ngimatareka thiini wa itura riu ukoragwo ri undu uria ukoragwo ri unique no ni urabatarania tondu mundu endagia kirata giki giakwa ri ndakorire yite kinya thogithi to namenyaga mundu urakira aturi ni aguraga thogithi ugithii kugura thuti ri ni makwendagiria shati ugithii kugura kalamta gaka kwa ugikarwa icio kaire combination ithatu cio ni ukubatara kugia na maitho mega icio kaire ithatu tu wetando kamera mazoom ino kaire combination uguo riu ugithii kugura kindu kalamu gaka ri mundu akwendagiria kinya fira to ni karethira rangi kuguo business yake ni gwika atia ni guthii na mbere so uria njugire horo wa kiraka kia meci kia nguo ni kiraka kia meciria nyita haha twabe twarire Wanjikuria munene muno tari Nairobi uria uri kuria mashinani hari mwanake urarehirwo kindu gitagwo gicicio ni Mr Amos Waderi mwanake urathondekaga nyamu cietagwo incubators cia gutura njui ageria ya mbere ri matumbe 30 ri maturekire meri ni uria hungenagia ni atiriri ndakwire ngoro akiuga ni ahinga biashara yake uririe atiriri to ni makua ri makua niki akimenya macini ira thimaga temperature ndi hotire ku regulate temperatures nigetha matumbe mothe maume aki address thina ndukubatara kurira biashara nigetha tukageria undu ungi tondu athi gwika uria mwaura ekaga nduri succeed we nduri mwaura na this is the problem njiraga andu akenya ni ndufani muno ungiona ndenjwo kiongo njure yothe ya nino ri abomenye ndenjirwo ki tondu ringi ni nyuma na kindu gitagwo dad drafts ndagitari recommend kienjwo giothe wege akugia kienjwo niki na ni henaga ngereka no ngoria atiriri ungithii umuthi thibitari ya kundu gwitagwo Kenyatta na mwathomaga na mwato athomaga na mwaura ngoria njurie kivicio uma guku niki ugwikaga ndimwira ni mwaura ngukita gukurwo magigoi na ndakora magurithie bei kai igego rikire thate mwaura ndangia maguru reke makurwo handu ha makongererwo bei ri reke matana haica bei ri reke mamomore maya makwa na gwiraga mundu witwo Njenga ng'ombe kinyagia iria mucii ni kwa kuhuti na gatamba ya kahiu no ingihutirio kana gatamba ya kahiu bari ndemenyaga guoko ni kwao biashara ndirabatara uguo ndugo horo wa mucinga ndurabatara kumenya atiriri mundu witwo Njenga ati maineki ndio rumuna nigetha atonge ubatie kwiuria atiriri nigetha maina gakinya haria ri ni makinya mariko mainekire wa mbere he was consistent undu ucio ekire ni ekire atakurugaruga tondu thina wa andu wa Kenya monaga green pastures kuge magatiga kwao no ngithoma buku itagwo the richest man in Babylon uthome buku ito ndikumuganira buku sak nekino thie ni ari kuguria mara kana nditu program itogaga marangagia mohoro wa mabuku ngwire ubwana Njenga ni ta kivishori ngetha nyambe hene practical example ni ndaciarirwo githaka gitagwo kia Ndongoro Forest tosha box 566 ni headmaster Charles Njogu wa Kinini na mwalimu wa Nathari ari murugi orikana nginya mwalimu wa Nathari headmaster of course gwiraga Njenga natigute memory yakwa ndungime beats ona deform tundawire periodic table of elements yothe ya imedref giheo kiheo ni muthogo etagwo Mericon kia ngiri na 5 gugatire bwana Njenga ndathire ngihingura maitho ngiona guku ni githaka baba ndari mugunda guku ni wa thirikari mami ndari mugunda guku my brothers matire mugunda wa cira na gacuya na muiruri ngimenya guikia maitho ngithie kundu gitagwo reserve ndaikia maitho ri ngikora andu mari na majani no matiari baskets cia gutwira majani ngithie ngithondeka ndigicitagwo migio kindu kunyitana wewe uciari guku town kwanyu ni ndiho ni ha town no ndukamake ni ndindwa wa ngai ni umwe so ni ngithie ngithondeka nyamu citagwo igara ndendagia kigara kimwe ciringi 30 ndagurire matrithi yakwa ya mbere
ndikirathi ya standard 3 aire tunanake mokaga kwirorera matrithi-ini kigwitu kwa mami kwa nyina wa Cira kia Ndongoro na Kimani wa Kivugu ni haria Nelson Kimani Kamau de standard 3 githondeka mbeca ngigurira mirengeti ona ko ndari munanu ire tumayoka kuona okay ngai akire mwihoke wira kuga atire bondo kutonjenga ndarorire ngiikia maitho ngiona kiria andu marabatara ngima provider ndukanokire kiroko ugacerie mbeca na njokere Mr Njenga this statement na Mr Mwaura ari ha ungigokira ugacerie mbeca you will be the most frustrated person in the world ukiroka provide solutions ndagitari rokagira gathondeke mbeca ndagitari na mundu witagwo Munyori Nyaringo kuguru process agathie gutuma atuma aigue muradu nyoka wega ri akarihwo mbeca ku ndambaga kuona mbeca kironda-ini ambaga kuona guthondeka mundu ucio ature muoyo ndagitari wa cooperate andu ngoro ndambaga kuona mbia in fact ambaga kuona muradu ucio ni amuco na gutiri ndukenagia ndagitari ta operate ta murwaru na ithuĩ ta consultants a biashara niguo ngwenda kuga ha Njenga trying sisi tukauga atĩ wetha njoke ndĩmũhe mawatho 15 kana mawatho 10 ma biashara ndahe rutha ni host uria wekaga ri ikaguo tondu riri niguo njuragia andu umuthi ungithie airport ri kana ungithie fara kundu witagwo stage ya ngari kana ya andu iri o mundu kuri arathie Njenga o mundu kuri arathie kuguo na thiini wa biashara yaku ri kire kubatira gwika ni kwiuria ciuria ithatu kana inya niki giatumire ngahingura biashara eno ta ungigwa mundu akiuga cukuru ni cirahingwo ri wiurie kana atumia ni matigire kuheo ciana atumia no maraheo ciana ona ingi kuri itari nyingi muno ri ici ni naciaro ni gathoma cukuru yaku mithondekete atia angikorwo ndono marare na tondu daitri ciekirwo mahiga ri niki ngubatira gwika kinya hau gicagi-ini no ruthina ni umwe kinya andu a gicagi nya mbende muhe kirira giki ungithie gicagi kana mungetho wa gicagi ukoraga andu maka nyumba uria waheirwo mbeca ciake cia pension 1960 ya kanyumba ya mahiga ne hinge na waheirwo pension 2019 arakwa nyumba ya mahiga riu hau ti ugi wendaga kwiuria atiriri ni atia ndingionjorithia mbeca ici ciakwa ndaneo kakukwa gaka ndicikagie handu money should work for you in fact mbeca ibati gukurutagira wira ni ku identify uria andu matareka ona ungikiga miatu gwaku njuke igoka cioka ikiuga ni kwiririvu kuhuthia kioro mwiri igagutigira uki rugamira hau atire andu makerete muno marauga ni mwaruta wira munene atiriri akauga atira Kimuri good morning please help me I'm a business lady I usually earn 2,000 shillings per day. My husband is a boda operator. Yes. He earns less than 1,000 per day. Akauga atiriri in my savings I have 400,000 shillings. I want him arenda muthuri wake atigane na wira wa boda. I want him to quit from boda but we do not have an idea. Please help. Meanwhile, ena darauga ritwa riake. Okay. No ni mutumia arauga ni business lady. Every day. First of all, kana wa mbere congratulations. Ni kuona ni away nunjite muthuri waku baru mute biashara. Tondu biashara nyingi ciragwo muthi uyu. Ni ucio muthuri na mutumia muntanire biashara mukarwa na biashara. Kana muiganite na muru wa nyukwa mukarwa biashara-ini kana ni andu anyu kana ni murata muiganire nake mukarwa biashara na biashara nyingi cikoretwo cikigwa cikoretwo cihana tari uhiki uhiki ni kuga atia thiini wa ritwa rimwe ria githungu biashara tucihuthagira terms igiri hemwe itagwo symbiosis symbiosis ni haria ni ndarehe ciringi imwe na warehe ciringi imwe ciaturanirwo igatuika ciringi imwe Iya. Ucio ni uhiki. Tinatuika igere. Nteli mwaku search what is symbiosis. That is a symbiosis relationship. Neo no irutire wira uhiki-ini kana muthuri na mutumia. Kihiko-ini. But in business, if you realize kana muthi ungi understand ati mundu uria mwinake kana partner uria mwinake ati waturana uria ungika wi wika no uria angika eika mwaturaniro mwasiga na igiri ugutigwo o uria ungikire wi wika tigana maundu macio tondu na invade your privacy na ndunateithika no thiri cia kunzi amenyekana na ndunateka kuko mutumia ucio ni ndagucokeria ngatho muno ni ndu akweta kwa understand heno ndungi mwenda ku expand business relationship yaku na muthuri waku na thiini wa jedoro yo ya symbiosis ri hey gitagwa atiriri synergetic kana synergy ni haria ni ndaruta ciringi imwe nayo waruta ciringi imwe ciaturaniro igatuika ciringi ithatu ciringi ithatu twi nawe ri tungigania na gatagati ri mundu gutigwo na ciringi na thumuni koguo ri kabandige guthondeka eno yakwa ndi wika imwe nyitane nawe nyongere gathumuni iguru iyo ni itagwo synergy
koguo no nigetha ukorwo synergy ri umuthi uyu nduga ate thini wa business advisory nyura fatara kumenya mundu uyu ungi okanaki tondu andu angi manyitana biacara ni ndu mwari ndogo na mundu kana mugite ndogo tondu kinya makinyite kinya airitu mukaga ndogo na muiritu te muiganire biacara muige biacara mundu magita mazima no nginya ngimenya mundu capital yake ri ni tondu tomwaga capital ko ibesa no akona networking capital mundu nio ikothi kwaria na andu guo ni kota kwaria na andu ndekindu ekuruta kinya ciringi onemwe no nawe wina ciringi ya kuruta besha wina mbeca ngigirira metha iguru na hena ungi ungineana nduka mugienda sana inywe kwa wenyewe ni mukuruta biacara no uria wigirire mbeca in most cases biacara nyingi cirahuthanira uria wigirire mbeca metha iguru ona gatari we uturitie andu aya angi which is a very big mistake akariganiro aya angi mena o mundu kire ararehe exactly ugacoka biacara ikanina ta mieri 4 5 6 ikagira ukamera inyuiri ni ndi mutuirie ni ugutu ndurajira hindi o ni ethire customer mokaga mateko kurifa ko moka kuri ni direct ko moka biacara ni direct na ni mwakuria andu biacara yathi na ni rekuria yika is now self sustaining ko ugathura mundu uyu ungi kinyoka mwethera kinya kirei mukamenana mugathi gotini mwathi gotini tondu riri ndi mwenje kuhingicanira biacara ko ingira mutumia ucio atiriri umuthi uyu no nyende a focus kioneki giake na maundu meri uria aturite eririirie gukaneka na akonde na idea ri ithuĩ twĩho no kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩkĩra mũndũ mothe no hengere mũndũ option ta 10 ngũkũnengere option 10 ĩno ona weka ũguo gũthiũ ĩno weka ũguo na nĩguo ndoro rĩu one nĩ kũrĩ biacara cirahũthagĩra intensive capital mbeca nyingĩ icio nĩ irabatara wambe ũria atĩrĩrĩ ingĩhũthĩra mbeca nyingĩ nĩ ndĩrabatara nduka nĩ ndĩrabatara handũ ha kũiga space ya kũiga indo iria ndĩrenda kũiga akorwo nĩ ndĩna ũkĩige commodities akoti commodity ri ii akoti agenda ya commodity nda kuiga ndu mukuru andu menda kuiga commodities ni kiendagie ukuiga commodity based on which line ni ruti ri kwenda kuiga ukuiga thuti teno to ni mundu ngi akiiga umuthi ukuina andu ingi muno maigete nyamo cia nduthi motorbikes na atwarithia aito anduthio haria muri ndamucokeria ngatho ni muraruta wira mwega ni mateithĩtie industry ito gwa kahinda kanene no njuria atiriri anake acio angi anyuri tiga ikomera magure nduthio nao ni muri aingi muno na yu biacara ici muraga guteithania inywe kwa nyedo muraga maha muri aingi ugakorwo ati ona mukona customer ona kiria gia kuriha nduthi yo ri gitira igana na uko na wina nduthi yaku na we hau ri to mwaka na wikare hau nduthi ni thiaga umira hau uthi ikira nduthi yaku insurance thio no kone handu ta sagana thio no kone handu ta mwea ukuage mucere na nduthi yaku to mwaka ukuiage andu ukakuruta gikomba urihira ona kona ndukaigena Nairobi town thiini ni manyitagwo ume hauja jana Nairobi gatagati ka barabara cia Nairobi Nairobi thirukiirie ndukaingire hau ume hauja Nairobi tutuite tukuitwo ni nduthi ona tutiga ngari citu micii tugakuo ni nduthi tondu tucerirwo ni micemani koguo no ngwire atiriri we muthiri waku akuaga na nduthi no ngurie kiuria nduthi yo yanyu ni thukaga ako ni thukaga ri muguraga spare part ku ni muthini ka mukigura spare part obe yurie kiuria ki ni muthini ka mukigura spare part nduthi yo ni ndinamucokia kundu kunene o nduthi-ini ni muthini ka mukigura spare part nduthi-ini ka muguraga ku ni muthia kundu kuraihu kucigira kwina nduthi cigana itura riu rianyu itura riu ringi maguraga ku maguraga mbeca cigana wona weka ithabu riu uguo ri ume hau urite na by the way indo icio ciho iguragwo ku tondu kinya thimu no ngimenyita ni andikitwo made in whatever ona ngira iteno kira kia mikundikite ni kiandikitwo thondekeirwo ku spare part icio cia nduthi iyo ndiakwira athia kaiga indo icio ndamuna kwa ngerekano indo icio ciandikitwo ho ni kumenya ciumite ku koguo ri uyu hau aguraga ri no na ni no thingagire cia kwende cige kundu tondu kwina shortage ya spare part cia nduthi kwa ngerekano tiga to mwaka muige nduthi kana mwendagie nduthi no mwendie spare part cia nduthi umuthi ngari cia tuthiana nacio cikoragwo na thina wa maguru macio muguraga ma nduthi ri na ma ngari maimaga ku ni kuri kambuni ungigira ngiri cia kumaga na mana makunenge tondu maguru matigithukaga maguru titambembe ati ni iguthuka ni ikohoha no uthi ugira maguru ma nduthi maguru ma ngari no magi hau stoko wendagiria andu nduthi no menye kumenderia mbeca no iguthi uguo na no iguthuka namba igiri kana namba ithatu umuthi unegetha turute biacara ri ni turabatara kindu gitagwo kunyitana to mwaka urute mbeca na biacara ciaku 400 na akorwo ina idea for now nyita mbeca ciaku ucige thini wa investment iria wambe wicirie tia kuiga mbeca bengi o uguo ikomete hau ina current account no ige mbeca ciaku ina fixed deposit
uthie sako yo hakuhi na kwanyu ire registered ni sako ta regulated by SASRA to sako ni citithite bururi uyu cooperatives me am a cooperator and I say mwige thini wa cooperatives cooperative registered ni SASRA ri wige deposit yaku kou ni kumenyerera tondu kwina regulators no by that time ni ukowetha consultant ta ithui ona wewe ta dagitari twarani ni tukunengere aire tumwe biacara ino ri no unyitane na andu angi atano kwina andu angi maroragia atiriri inginyitana na gizo magana manari no isake magana manari ni tuguthondeka biacara igithondekera milioni 5 wamira hau ati uikare thi wambe wicirie na wanjiririe o hau twero maguru manduthi matihohaga reka tuikerie